Jina langu ni Peter Igiria Nyambura. Nimeokoka, napenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Na siku ya leo ni siku nzuri sana kwa maisha yangu na kwa maisha ya familia yangu, ambaye ni siku tulitarajia kwa siku nyingi, siku ya daware ya kwenda nyumbani Kandara kwa mama mkwe, ili tuende akaweze kutubariki mimi pamoja na familia yangu, ambaye siku hii tulitarajia kwa miaka 29. Kwa hivyo nimefurahia. Karibuni nyote wageni ambao mmekuja, na marafiki na jamii na hata na familia yote. Asanteni sana. Francisca Nyokabi na nimeokoka. Siku ya leo ni siku kubwa sana, juu ni siku ya rurashio ya brother yangu. Ni siku yenye tulikuwa tunangojea sana, lakini Mungu ameifikisha, na Mungu ameifikisha kwa amani, kwa furaha. Hatukuwa tunatarajia, hata ni siku kubwa sana tu yenye tulikuwa tunatarajia. Hapa tuko Riruta PCA, na tukitoka hapa tunaenda Murang'a Kandara. Huko ndio sasa sherehe kubwa inaenda kuhappen. Habari zenyu, na msalimu inyuothe ni tondu wa Mwathani. Ndoka kuga ngoro yakwa ina gikeno ni tondu wa muthenya wa umuthi, muthenya ngoretwo ndiwetereire na hinya muingi. Ndina ngatho ni tondu Ngai ni arike gutukinyaniria, na ni ndona wega wa Mwathani, tondu muthenya wa umuthi no utwike kana uhane ta ungigarurira andu othe muturire, tondu ndiramenya ni ngurathimwo na ciana ciakwa, ona andu aria othe turathie nao, mundu rutite kindu giake, ona uria utanathie othe ni thie nimekurathimwo. So ngoro yakwa ni nganu ngimenya ati twi haha kanitha wa PCA na ni tuguthie wega, Ngai atwe thabari njega na tukinya mucii oro wega na thayo. So I'm very happy and God bless you. Lewitu urothamaka itira andu aku utuhe thairio heanaga andu aria mekugenda. Riu ithe witu tugicoka guthie ututuo mwe, ona no twagutuma kuu mbere ututhie kuo mbere, niguo ithe witu tukore kundu kuhaririku niwe. Na warikia gwika uguo Ngai watucokia, no turi kwira ni wega na tucokie ngatho. Turahoya ihoya ria witikio wega-ini waku na Mwathani Jesu Kristo, twana twacokia ngatho. Amen. Wona twakinya Delmonte ngari ciothe turugame hau twetanirire hau ni hega. Nitwaiguithania uguo menyerie ngoro gukenagia mwendwa wakwa, Ngai akena turathime mwendwa wakwa. Ndimwitaga mairaba kindu wanie keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake. Ndimwitaga mairaba kindu wanie keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake. Mwendwa wakwa ndimikaga shua ni ndamuonia ikeno coria Mwathani aranjatha. Anogio ni irio cia mucii ngamutwara tu akare, wendo kwenda guthuthirwo. Anogio ni irio cia mucii ngamutwara muno ni ndu wa ciana ici ciakwa, ndita nyina wao kana mamawe, tondu guthiri uguo twigiria ona wakweta guigiria na atuitwo ni mwari wa ithe. Ndipo tu family mwe kabisa. Ndiraigua ndina gikeno ngithii Kandara kumuguranira
tondu ni mutumia mwega, mutumia ngatha na mutumia nyendete. Ni tondu ndandikagirwo ndi mukuru ni ukaga kandwarire ona mahinda akanjira mami uri ugu akimwira ndiri ugu mama no mwega no mwega tondu Igiria ni mama wake twatiboni ya marwa ya mathaini wake ta Igiria na nĩ ithe ũmwe. Niĩ ngĩkenete mũno tũcemanĩtie haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũthiĩ Kandara na ndĩharĩirie gũthiĩ kũmũgũra twakĩone nyina na tũkĩmwĩre mũirĩtu wake tũtũraga nake na nĩ atuĩkire ngatha thĩinĩ wa mũciĩ witũ na nĩ ndĩmwendete mũno. Na Ngai nĩ egũtũteithia tũthiĩ na acio tũgũthiĩ gũkora Kandara tũiguithanie nao na mahe mũirĩtu ũyũ na njĩra njega na gĩtĩo. Nĩ ngeretio nĩ mwanake ũyũ wakwa tondũ nake nĩ amũigĩte wega na mũndũ aigĩte ũkona mũtumia na mũthuri nĩ maraiguithania mũndũ nĩ akenaga mũciari. Niĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno ndĩ nakĩo na Ngai witũ nĩ ekũmateithia na marere ciana ũguo marerete wega makamarerera kanitha-inĩ. Ũguo nĩguo gĩtĩo kĩrĩa kĩngenagia makĩria atĩ ona ciana ciĩna gĩtĩo na itirĩ na mĩtugo ya andũ a Nairobi. Thengiũ mũno. Kwa majina ni Edith Wanjiro na nimeokoka. Mimi ni dada ya Peter Igiria, Njeri ni sister in law, na tunashukuru sana kwa sababu ya hii siku. Ni siku ambayo tulingoja kwa muda sana, tukaipangia na tulitamani sana ifike ili tukaweze kurudi kwa hiyo boma. Tukashukuru Mama Njeri kwa sababu ya Mama Nyambura kwa sababu ya kutupatia msichana mzuri, kusema ni asanti kwa sababu kwetu amekuwa pia kama mzazi, ametulea, ametulinda. Hata sana sana tunamjua kama mzazi, hamtumjui kama sister in law. Kwa hivyo hii siku tunajua itakuwa siku kubwa, itakuwa ya kufana. Sasa tunataka kutoka hapa tukielekea Murang'a kusema tu ni asanti kwa huyo mzazi wa Mama Nyambu ambaye alimzaa na hata akaweza kumlea vizuri. Kwa hivyo tunajua tutakuwa na wakati mwema na mmekaribishwa. Asante. Ndemwetaga mahera kendo wani keo kuma kwe Ngai na sweetheart no riake. Ndemwetaga mahera kendo wani keo kuma kwe Ngai na sweetheart no riake. Sejali na migio aloka uko kwao tumuitete gani alimuwelekana mwizi wa msejali basi aleto lake iketuye ni ditogotia tamuni amuguri wetwaka negenete muno wa kukakudura na kukinya musima urunomwe nore yule ndi mwetele umwetele nikioni bila sokia kangu manga ywa mwiganire mwigoku nigetha mute kuturore betu aderi wakwa alete urusejeri nake nini twahoya Ngai kutuga kinyanire nitotu tunahoya mahoya macio twinaingi tuithuothe makiria ni aciari ake nitutereirie turahoya mweterera akinye omu wakinya nake acoke akinye nginya Murang'a. Turaigua tukenete muno nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida. Turaigua tukeneire ũndũ ũyũ wa sister Njeri
na ndio munidi kuongea. Mtu tukeleta mdada wangu. Nimefurahia sana kwa hii siku ya leo. Juu nimekuja huku juu ya Jerry. Juu ananitanga auntie na nimefurahia sana. Iya kak, do Nairobi. Ya,
ngaragundi horo leu wa mbere kindu kiria ngwika ngwita master of ceremony uria twi nake atwitire mundu ro kuhoithia irio tondu ngaragundi hoyagwo uhoro Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ twanyia mbere thiaku ithaa rĩrĩ mũthamaki mwene tha tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo tũmenyera kumĩra tũkire rũcinĩ rwa mũthenya mũthamaki mwene tha nĩ wega baba nĩ ũndũ wa tũreragania abo witũ mokĩte na Ngai thondeketwo na moko ma andũ Ngai witũ wamamenyeraga na wacoka kũmakinyia mũthamaki kumana goci nĩ ciaku Ngai rĩu ningĩ nĩ gĩtuma gũkũ mũthamaki tũkĩrutĩra tũkũrutĩra mũthamaki na mwaki mũthamaki nĩ tũracokia ngatho Ngai tondũ nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũmenyera wega nĩ wega ithe itũ nĩ tondũ wa tũgomania ũguo wa tũgomania mbere itũ mwathani Ngai tũhena gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai twaciga moko-inĩ maku mũthamaki tũgĩcihũthĩra Ngai twacirethia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai witũ na arĩa matarĩ mwathani mahe Ngai witũ nĩgetha ithuĩ wa matu-inĩ makorwo magĩcokia ngatho hamwe na ithuĩ twahoya twĩnyihĩtie harĩ we Ngai tũkamenya mũtugi nawe mũigua tha na nĩ ũgũtũhe ciaro mũtheru mũthamaki ciĩgagu na ngoro citũ Ngai we Ngai nĩ waku na ũtugi na ũguo Jesu ndaga ndacokia ngatho amen. Thank you very much. Atumia no marathi na mena kwa urwo twikarite hapo uguo atumia mekora raini iria aria methambite moko tafadhali atumia mekora raini iria monio tafadhali Mabereria tafadhali oginya beri mehora okorerisha muitereria maguta ashoke itanya riaku eno nĩ nyũngũ ya Ngai tiagaga mũtemori rĩrĩ ithabure yake nĩtiagaga anja kũnyitĩra nĩnyitagĩra okwenyitĩra na gũtirĩ ũngĩmũria nĩatoreka Ndenda turugame na iguru gwithuothe turugame na iguru rugama ukiriaga na design rugama tu na design taroro cio muriganitie nake umenya ni mundu wa muthemba u no wega murore iwe twikarania nawe mundu wa muthemba u de save de gatagati-inĩ gaku twerwo tuhoe hinge maitho nĩ ngũkorwo ndĩ mwĩho de save ta mũria kana wĩ save mwere angĩkorwo ndĩ save nawe nĩ ndakwenda ma so ndĩrenda tũrũgamanĩtie ũguo nĩ tũkũina kĩgoco na tondũ ndirĩ na mũinithia wa kĩgoco ngwenda mũtumia ũrĩa ũtungatagwo nĩ roho kana nĩ Ngai ũcio ũĩ nĩ arĩ ũtungata na to mũtumia kana ona mũndũrũme ũngĩhota gũgocithia ũke haha tũgoce mwathani igua ũramwĩra ndathiĩ handũ ha we ũke nĩkĩwairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie rĩu mũreciria nĩ ngũtongoria ndirenda kiundutho twĩ kanitha-inĩ ndikwenda kiundutho ona ikorwo kwanyu mũinaga ũguo kiundutho haha nĩ ngwenda kamũtaratara kega arĩa maratongoria moke haha mbere twerwo tũine na mũine tarĩ mwathani mũrainĩra Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania wambarario Ngai wambarario wa magegania wambarario wambarario we munene
munene wa magegania Urogoco wa magegania abai mutige muraina ta muria boeku muraina ta mutarite mwathani arogocwo tagarurukira ucio ngi umwire ni hinda ria kugoca Ngai no mwire okorwo ni uhunite muno ikara haria thutha mwathani arogocwo twiragwo tutiereka mahiga mamuinire mwathani arogocwo tondu ona twarega kumugoca mahiga nao makamugoca mwathani arogocwo koguo ni wega kugoca Ngai riria wi muoyo na riria urite ta thaa ici mwathani arogocwo tondu wi muhonu mwathani arogocwo muriega atumia cihange minwi atumia mwathani witu arogocwo hurira Ngai ruhi rwega wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu atioka Yesu enioka baba enijoro yakwa woine baba enikware modo Hurry!
Bwana asifiwe. Nitukwendwo tuthathaie Ngai ihinda riri mundu ere Ngai kaundu nigetha tukiendere. Mwathani arogocwo. Wikarite hau uri aria kaundu ni undu wa mucii uyu, aria kaundu ni undu wa andu aria matumite tukorwo twi gikaro giki. Hindi ya Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate, arĩa mamanyitĩte mamehaga. Tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore
mutukenie kai motoe kai oya moko moko na wele kai motoe kai motoe oya tangi imosianga iwito nigongona lele moyo twahota tia kumoinera Toshinaga tugetwara magongo na majino mbele yake tugekongoyagira nikumenya tuliohore twahota tyakumwinera ina kaimotoe gaivito kaimotoe tutimoe mwangani hoya moko makuira mwangani kaimotoe kaimotoe oneakarie yeposia gaivito neivakonarere mwoya yeposia gaivito neivakonarere mwoya Kidariri mwira mwathani nĩ thengio nĩ gũtũkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ wendi wa mwathani nĩ wendi wa Ngai nĩgetha twakorwo agũkinyia gĩikaro gĩkĩ mwathani ndungata ciaku ciĩ gĩikaro gĩkĩ mwathani twahoya ũcirathime in the mighty name of Jesus we bless your name Father. We bless your name, King of glory. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu mchana wa leo Bwana. Uhimidiwe, uabudiwe Bwana. Oh, tunakuinua Bwana. Tunakuinua Yesu wa milele. Tunakuinua Bwana wa majeshi. Oh, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna kulinganisha na wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu Rabi. Oh, salaba yandele la gloria. Wewe ni Mungu isiendelea Bwana. Uinuliwe uabudiwe Bwana. Oh, zeke kaya ndio zatoa. Inua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie anastahili kuinuliwa. Anastahili kuhimidiwa huyu Mungu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Ni asante mfalme wa ajabu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twaidiga guoko-inĩ gwaku mwathani tũkwenda gũgũtĩĩa mũno na gũkwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe we nĩwe mũthamaki we nĩwe wa gũtũũra tene na tene rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo nĩ wega nĩ tondũ tũkinyĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani Ngai ithe witũ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ kũgwetwo kwagwetirwo no we nĩ ũtũmĩte tũkinye rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo
twakwambararia we Ngai we the author of the family, oh dear Lord. Nĩ tondũ nĩ ũrauga wega the family are already settled in heaven, O King of glory. Na nĩ ũndũ mũtheru na nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩrwo, na nĩkĩo tũkĩte kũhũra kĩrore gĩa kuonania atĩ mũciĩ ũyũ Ngai witũ nĩ mũrathime, ona mũciĩ wa Vita na Njeri wake nĩ mũrathime, ona ciana ciao nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkĩo tũgĩcokete na gũkũ Mwathani nĩgetha tũcokie ngatho nĩ tondũ wa aciari Mwathani na kũruta kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrutwo twagũtĩa na twagũkumia. Ona ithuĩ Ngai witũ kwĩna marriages ici gũkũ, no korwo nĩ kwĩna family cina mathĩna na ũndũ wa gĩkĩro gĩkĩ twĩkĩte ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũhonia family icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mabangĩte ũndũ ta ũyũ, reke Ngai witũ ũkinyanĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai. Oi Mwathani, ona kwĩkorwo nĩ kũrĩ na irĩtu na anake matahikanĩtie nĩ tondũ nĩ makinyĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, oi twetie ihiko theru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩũke ũtũrathime Mwathani, gĩũke ũtũrathime Ngai, ũkawaranĩria na ithuĩ, ũkotungate maroho maitũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. We thank you Jehovah God, we worship you Abba Father, oh we glorify your holy name nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ũrogocwo Mwathani, ũrokumio Mwathani. Oi reke tũhũre Jesũ witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ nĩekĩte manene. Oi reke tũhũre Jesũ rũhĩ rwega tondũ nĩekĩte manene. Oya kanua gaku gathengio Ngai. Thank you Jehovah God. Oh Jehovah, we thank you. Oh we glorify you. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Ũrogocwo na ũrokumio. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Tumpe Bwana makofi. Hallelujah. Ile kaundu kau tikega. Ni kaundu kega kau. Tukigarũrũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩra bado. Ĩno nĩ rihaso kamũiria acio mekũrĩa moke. Tũnyitanĩre nao. Mwathani arogocwo. Ndona gũkĩhana oro ũguo nĩ nguona nĩ tũrĩ na ndungata nyingĩ cia Ngai. Wega gũteithia kana gũtĩa arĩa gũtĩo. Tiguo marĩkũ maroiga? Kana mau nĩ makwa? Ona mũtirathikĩrĩria. Ndaiga atĩa? Nĩ wega gũtĩa? Halo? Mama we ũraria nĩ ngũgwĩta hau twĩre ũguo ũratwĩra. Iona ngĩthiĩ maga no ngũgwĩta. Mwathani agocwo. Hallelujah. Twĩna ndungata cia Ngai na nĩngwenda tu harĩa ũrĩ we ndungata ya Mwathani tondũ wĩũĩ rũgamai na igũrũ. We appreciate you. All the pastors and reverend and bishops stand up, and elders also, on our deacons. Arĩa othe mamũrĩtwo deacons, elders, pastors. Let us appreciate them. Oh yes, let us appreciate them. Icio nĩ ndungata cia Mwathani. Rĩu nĩ atĩa wega ndĩmwĩre nĩ mũgwathĩka. Halo, nĩ mũgwathĩka. Tambai mũke na haha ũguo. Inyuĩ mũkũrũgamĩte. All the deacons and elders arĩa mekũrũgamĩte ũkaimona ũyũ. And also the pastors. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ũrĩa mũkũigua ũyũ egwĩka kana ũrĩa kuga. Tondũ njũĩ tũrĩ athĩki nĩ ũndũ wa mahinda. We wenda mareme nĩ mekũrema. No ũrĩa kuga, ũrĩa gwĩka mwĩke kĩ? Mwĩke guo. Bwana asifiwe. Amen. Jesũ agocwo. Amina. Tagwo Elder John Mũgũi Gĩthĩnji kuma Ujota Satellite PCA nyina wa Nyambura. Ni mwa upashirika itu. Bwana asifiwe sana. Amen. Thank you. Ogweka. John Gĩcũro wa Hiramu. Kuma Nakuru Presbytery, Northern Mara Satellite. Ana murata wa mshizu. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Paul James Karagwa, mchungaji katika kanisa la Righteousness and Holiness Ministry upande wa Ithaka chini ya mchungaji Ambrose ambaye ako hapa. Nawashukuru sana kwa hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mrs. Pastor Mark, tumeokoka Kristo ni Bwana. Jina ni Caroline. Reverend ni mama yangu. Bwana wa Mungu abariki. Bwana asifiwe.
Kwa majina ni Pastor Anthony Diongo Juguna. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Santa Cruz. Nimetoka sehemu ya Gachie huko Kiambu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina Joseph Wainaina, nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pastor Mike Wawero, nimeokoka. Nahubiri upande wa Ruiro, kanisa linaitwa Berean Baptist Church. Rusi na mume wake Peter ni marafiki wetu, tuko chama moja na wao. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Titus Kinozia, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Ni mchungaji wa Stand Still Ministry Kawangware. Bwana asifiwe. Mimi ni mke wa mchungaji Sisters na Yesu ni Bwana, amenilinda. Yaani Mama Nyambura na bwana yake ni marafiki. Amen. Bwana asifiwe. Nitagwa ititwa Gari, ndungata hau Kabiria na Kenya Redeemed Church, na nijuga additional kagira that when I'm not ashamed of the gospel, because I've known that it is the power of God that bringeth salvation. Haleluya. Bwana pewe sifa. Anaitwa Pastor Grace na hudumu na Righteousness and Holiness chini ya Level and Laws. Mbarikiwe sana. Haleluya. Pastor Esther Goge na hubiri huko Loiro na kanisa inaitwa Hefisiba Outreach Church. Bwana wabariki. Reverend Jason Mukoria na hubiri na Hefisiba Outreach Church. Huyo ni mke wangu. God bless you. Mrs. Gilia and Mr. Gilia, they are our friend. May God bless you then. Na tukite ni tondu wa couple. Timu eruga the Purple Men. The Purple family. Ando niega? Oka maiha. Oka maiha. Tukite othoni. No kuna timu yo re thaka. Mahuriro. Ando niega? Ungiona andu magekira uniform ni kuonania nginya mucie kwa gwithayo. Hallelujah. Atia makoma mundu roreta na kwenda na mo. Na ni undu wa gitumi kiu ni ngumahe kanya maina rwimbo rumwe marieni. Thank you. Hallelujah. Yene gwada gayo menyage ne genaga bodonewe todo ne ote kagawega na ukanyeda igosio yene gwada gayo menyage ne genaga bodonewe todo ne ote kagawega na ukanyeda igosio irio siako iandeaga mai maria nyuaga ona guo siakwe uba siothe nowe ureaga muoyo naguo niwe waheire niwe ukiragia twe ukithekia hinya waku digetiga gathaka digehata gogocokeria wega waku mwathani iguru no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Amen. Arathime family yo. Na karugano ko gile tikera. Ni mutungatiri uri kungi ukite na mutumia wake. Mundu wothe na mutumia wake mutungatiri ni oke haha.
bro. Haya. Very nice. Ngai amurathime muno. Kamweke akane kanyu mwine rwimbo rumwe na rwa kumagara rwa keri. Nyimbo cigana? Thank you. Na nĩ mũretigira okokai na haha mbere. Okokai. Amen. Bwana asifiwe. Amaretwo makwa njĩtagwo na Njoike kana nyina wa Mbũi. Na mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ tondũ nĩwe wanjĩtire ngiumĩra ũguo ndĩ wiki ngĩtua matua ma kũmũtungata. Nĩ tondũ nĩmenyaga wega atĩ gũkũ mũhuro wa riũa tũtiratũũra. Ĩndĩ nĩ kũrĩ na mũciĩ twetereire kana nĩ kũrĩmĩra na gũikara ta ũrĩa Ngai endaga. Niĩ Lucy my sister no gitĩ nĩ mũciĩ ũyũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Rose Njoroge na ndĩ mũhonoku. Na nyina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nĩ tũkũina ndĩna itũmi ngiri nyingĩ na tũkũina na andũ aya mũciĩ. Ĩkĩra rwĩmbo rũu DJ. Itũmi ngiri? Nyingĩ. Na ũrĩa mũhunjia nĩguo okĩra tũine. Thank you.
igere ona utekale morutire wĩira niroke yakoriro na andũ nĩ mainire borera yakoriro na andũ ũngĩtukania yakoriro na andũ ũthiaga ũũ the mixed cream haya kidogo bora watia makofi. Oh, bila kau ada YouTube. Oh, haleluya. Rose Mudhoni YouTube. Tak boleh nak agak apa?
Wakumire gĩthima kĩrĩkũ? Na ndo gĩtambũre. Kana ti wendo kũu. Na niĩ njĩtagwo Monica Njoroge. Rwĩmbo rũu amũkĩra ngatho nĩ niĩ nyinĩte na onakorwo ndikinyĩte kũu. Oh, yes. In Jesus. Ono ũcio ũmũrie kiri atĩa. Gũtithiago kũnene kanyamũ gaka. Wahota gwĩciria gũthiĩ na ndiĩka nĩwĩ kaũndũ kamwe. Akorino no makoragwo mena nyĩmbo makĩria ma ibungo mũgwanja. Gũthiĩ na igũrũ. Mũgwanja gũthiĩ na kĩ? Gũthiĩ na igũrũ no andũ rĩ. Ona ithatũ na chorus nĩ achanga. Na nĩ athiĩ mbere na makaga nĩ maũndũ macio mangĩ ta ciringi ingĩre mũhu. Athuri othe ũkai athuri. Ndĩrenda aya me haha ũguo. Athuri ũkai haha. Athuri ndĩrenda mũine rwĩmbo rũmwe. Athuri tũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Mwaka rũkorwo rwa kĩgoco no uru nĩ rwa ndaci. Mũtikaina rũu rwa ndaci mũina rwa kĩgoco. Na rwakire rwega. Akutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Acio athuri nĩo mateithiria nĩgetha mamwĩre nĩ wega gũkorwo ũtarĩ na kĩndũ gĩa thirĩ, na tiga ũrĩa tũtukanĩte nĩ ingĩaria, no Ngai amũrathime nĩ kũrehe bita. Ũhoro wa gũikara na indo cia thirĩ cia gũkomba ti njega, na angĩkorwo wĩna gĩa thirĩ ona kaba ũburice. Athuri acio nĩ ega matikĩhũrwo rũhĩ rwega. Tigai matharau, mahũrei rũhĩ rwega. Araithia athuri. Atumia mũrega, mũtigĩtũkane na acio magĩũka haha. Basi leteni ngoma moja. Nigukena shahida rĩrĩa mũrema hĩndĩ matana. Nigukena ndakũma shahida rĩrĩa mũrema hĩndĩ matana. Nigukena ndakũma shahida rĩrĩa mũrema.
Kasi kasi dilewa koko. Dewa ini dia lewo. Dewa kasi kasi dilewa go. Dewa kasi kasi dilewa. Dewa kasi kasi dilewa go. Dewa fita igibia. Makofi, makofi, makofi. Haya makofi, makofi. Thank you. Na ihenya he uncles aigiria. Uncles aigiria. Uncles. Amaigiria. Mogusi. Mogusi yako. Nimeride. Okay. Muthuri ni awa na aretwo kamwana kio gwitwo Igiria na gwicirio no orerete Igiria muno na ni makoragwo me hakuhi muno reke-ine oige kiugo kimwe tu na muiganire. Thank you. Thank you. Niĩ kũmũgeithia na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtwamũkĩrire na njĩra njega mũno. Ngai amũrathime na nĩtwaiganie ngatho. Thank you. Antiza Igiria turugame nĩ ũndũ wa time. Mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo. Niĩ nĩ gĩkeno ndĩnakĩo tata wa Igiria nĩ mũthuri wakwa na Gĩkũyũ na ndĩmwendete mũno na nĩ andehire mũhiki mwega mũno. Ndĩmwendete na no aheane testimony ĩyo na nĩkĩo niĩ mũranyona ndĩraikona makĩria ũrĩa ngoragwo na rĩrĩa ndĩ na kũrĩa mũciĩ. Aratuma nao thĩinĩ mũno na ngũkenete. Thengiũ mũno nyina Njeri nĩ ũndũ wa gũtũhe kairĩtu kega ũũ. Ona akorwo ndĩteng'eraga rũĩ gwĩka ndĩna ngũbia igĩrĩ ndĩ tata na ndĩrĩ nyina. No anjĩkĩte ngũbia igĩrĩ na niĩ ndikũrũkaga rũĩ rũu gũtaha maĩ ona ndikĩmũtũmaga nĩwe wĩtũma. Mwathani agocwo. Twĩna aunti ũngĩ wĩ harĩa rũgongo na tondũ ndehota gũikũrũka nĩ ũndũ wa magũrũ nĩ ngũria ciana ciake ciĩgwĩte ona behalf. Thank you. Habari zenu? Ndiye kwaria Gĩkũyũ wega. So nitaongea Kiswahili. So sisi wasichana wa, you all call her Mama Rede. I am Rede or Gathiro. She ako pale juu. So we are representing her because she can't come down here. But pia yeye ni kama mom wao.
They are my cousins, but I think more nika igiria ni uncle yangu because he's a bit older than me. So tumefurahi, hata sisi tumekuja kwa represent. It's a big thing for everyone. Watufungulie si wote milango, you know, because we can't do it when they've not done it. So asanteni kwa kukuja and be blessed. Amen. Mtu amesema. Mimi ni Eva, second born. Wa Beatrice Wangeshi. Moe. Yes. DJ. Akiamukudie. Rugano nĩ rũnene, ĩno nĩ nyũmba ya Nakoyoka. Yesu. Tenda turugame na igũrũ, ithuothe. Turugame na igũrũ ithuothe tuhote kukaribisha mtumishi wa Mungu ili aweze katuletea neno kwa njia ya kifupi mno na Bwana wetu atatubariki. Bwana asifiwe. Makofi tunganishe pamoja tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Haleluya. Karibu sana mchungaji Arus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu anene. Amina. Salimia huyo mwingine kwa niaba yangu, mwambie umesalimiwa na Reverend Andrews. Amen. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa majina yangu ni Reverend Andrews. Na ninafurahia Bwana nikiwa mahala hapa. Bwana asifiwe. Niongee kuhusu Jerry na Igiria. Niliwajua wakiwa vijana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninajua mahala ambapo wamepitia. Amen. Na ile gharama ambao wamelipa kwa ajili ya ndoa yao. Bwana asifiwe. Na nilikuwa na ujumbe mwingine asubuhi nilipokuja hapa. Lakini nilipokuwa nimekaa pale nikasikia ujumbe wangu umebadilishwa, nikasikia kwamba ni wakati wa kumshukuru Bwana. Amen. Halia Jesu athiaga, aikaraga wega, aikaraga wega, aikaraga wega, halia Jesu aikaraga wega, matekuegesha. Bwana asifiwe. Nimefurahi kuona uso wako na ninamshukuru Bwana. Amen. Wacha niwaambie kwamba ninajua katika Genesis 24 kuna kijana mmoja alikuwa akitembea na alikuwa amebebana na punda zake, ngamia. Bwana asifiwe. Siku moja alikuwa akitafuta bibi. Akafika mahala ambapo palikuwa na kisima, akapata wasichana mahala pale. Amen. Na wale wasichana wakiwa pale, akaomba Mungu sana, akamwambia Bwana, na unisaidie. Nitakapoomba maji hawa wasichana, mmoja yule ambaye atakubali kunipa maji na kunywisha ngamia zangu, huyo ndiye atakuwa bibi yangu. Bwana asifiwe. Ninafurahia Bwana maana Igiria amekunywisha maji na Jerry. Bwana asifiwe. Lokebohorera roho. Amen. Na nikio to ya omothe goka kugaria kundetio to mai mwana ni Ngai ayogoci. Na tondu akundetio to mai ri, Bwana asifiwe. Ukiendelea usome mpaka 22 mpaka 20 kuanzia 22 kwenda chini. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, aliuliza msichana, ulizaliwa wapi? Wewe ni wa nani? Amen. Naye akamuelezea na akamuelekeza. Bwana asifiwe. Akamuuliza, kwenu kuna mahali ambapo naweza pumzika? Bwana asifiwe. Akamwambia hata kuna mahali naweza ekelea kishwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipoingia pale, kuna kitu moja aliingia naye. Alienda na ngamia zake. Nikio tokile na ngamia. Amen. Na hendelea nilio hali ya kuiga ngamera ri. Bwana asifiwe. Akiona hago komale heho no bothe ndukurara. Amwende kurara. Bwana asifiwe. Ndekurara ko. Mwana ni Ngai enene. No ngamera ni tokete nacio tokue. Ngai na ikurathime. Ingira kiugo gya gucokeria Ngai ngatho. Psalms 105. Amen.
Ninamshukuru Bwana kwa kutuonea kibali kuwa mahala hapa. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu moja nataka nikuambie. Ni vizuri uangalie usikuwe tajiri wa fedha. Amen. Na ukuwe maskini. Yaani ukuwe na fedha lakini wewe ni maskini. Kwa sababu gani? Uwezani na watu. Osio kiado leo. Ndio leo. Bwana asifiwe. Ninaweza kuwa na fedha lakini mimi ni maskini. Mimi ni maskini. Kwa sababu gani? Sina kibali kwa watu. Amen. Hata nikiambia mtu twende mahali fulani unipeleke hawezi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio kuga adone yoido. Mwana ni gaya nenehe. Ona ngishoreria goko wona shoreria gari ya ibara adone okay. Adone ndio hidanetie nado. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana kibali, wana utajiri. Bwana asifiwe. Siyo Bwana apokee sifa. Na shukrani ni zake. Walufadi nasema hivi, mshukuruni Mwenyezi Mungu, tangazeni ukuu wake. Julisheni mataifa mambo aliyotenda. Mshangilieni, muimbieni Mungu sifa. Simulieni matendo yake ya ajabu. Jisifieni jina lake takatifu. Wenye kumcha Mwenyezi Mungu na wafurahie. Bwana asifiwe. Amen. Kuna kitu moja nataka ujue mpendo. Kuna wakati mmoja Yesu Kristo akafanya kazi kubwa sana. Na alipofanya kazi, akaenenda, alipokuwa narudi akiwa na njaa. Akapata mti ambao umekuwa na majani mazuri sana. Majani ambayo inavutia na yanapendeza. Bwana asifiwe. Lakini alipokuwa na njaa akaenda mahala pale, akaangalia kitu ambacho anaweza kula akakosa. Amen. Kwa sababu haikuwa na matunda yoyote. Bwana asifiwe. Ikafika to an extent ya kulaani. Amen. Kuna kitu moja nataka nikwambie mpendwa. Kwa hali zote ambazo umepitia, kwa matendo yote ambayo umetendewa, jambo ambalo Bwana anangojea kutoka kinywani mwako ni shukrani. Bwana asifiwe. Na ukikuwa kama wewe hauna shukrani, amen, kuna mahala ambapo huwezi fika. Kuna kiwango huwezi ingia katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Kama hauna shukrani, Bwana asifiwe, wewe huwezi ongezewa kile ambacho uko nazo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu shukrani huwa zinafungua milango yetu. Bwana asifiwe. Ukirudishia Mungu shukrani, amen, Bwana asifiwe, ukimwambia asanti kwa matendo yako, ukingojea yale ambayo umeomba, amen, ninakwambia hakuna siku utalaaniwa. Hakuna siku utakauka. Hakuna siku utapungukiwa. Kwa sababu Bwana akitenda kidogo anagojeaga shukrani. Amen. Ninataka nikwambie mpendwa, kuanzia siku ya leo badilisha maombi. Hata kama kuna yale umeomba na haujatendewa, anza kushukuru. Amen. Hebrews 11 inasema ya kwamba imani ni wale ambao hatujaipokea. Amen. Huwezi ngojea useme nitashukuru nikipata. Bwana asifiwe. Na mondo tane wetekio ndakenagia Ngai. Jesu anenehe. Ngai nenda mondo wetekia. Bwana ni Ngai anenehe. Hende ya thamani no yajagereria ne wetekia twetekirie. Bwana asifiwe. Tindo mane nacio maigete hando, lakini walimwaminia Bwana. Amen. Na wakaanza kumshukuru wakimwambia tunakungojea na tunakutazamia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu ya kwanza nataka ujue, shukrani Bwana huwa anazingojea ili aweze kufungua milango mingine mbele zako. Mwana ni Ngai nene. Jue for example, wewe ni bibi, una bwana, amen. Umenunuliwa shuka ya yero, ndio chira gonisia na kule. Era gone yako yero. Era gone ikapa. Na nietinie ndio Ngai. Bwana asifiwe. Lakini ukiletewa hiyo, hata kama haikupendezi, si kitu ya kwanza ushukuru. Bwana asifiwe. Ukishukuru, kesho utaletewa kitenge. Bwana asifiwe. Ukishukuru juu ya hiyo, endelea kwa umako. Yataki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu moja nataka nikuambie, shukrani zinaweza badilisha hata na nyumba yako. Amen. Kuga thengio na gutume maundu mothe magaruruke thiini wa muturire wako. Jesu nene. Amen. Nawe yako appreciate. Amen. Hata ukipikiwa chakula kwa nyumba ukiwa mzee, siwaambie bibi asante. Si mwambiange asante.
Amen. Ukipewa kikombe ya chai, unasema asante. Na bibi ukifanyiwa shopping, unasema asante. Sio lazima, kuna wao wanalia wapendwa. Amen. Kwa hivyo shukurani zinabadilisha mambo. Shukurani zinabadilisha hali. No kwa wale wako nege todisho ke kane nege na gadomuri. Moria tu kane nege na gwake. Bwana asifiwe. Kwa kodi nege na. Au gate. Bwana asifiwe. Amen. Niwe au shokadia ke. Muyange tuga inegena. Amen. Gaina kala ugaterere hatuchokagie ga. Hata mataifa wa huko nje kuna wao hawamjui Bwana. Lakini ukienda mbele zao uanze kupiga kelele, si watashinda huyu mwokovu na huyu. Kwani hajatendewa? Bwana asifiwe. Lakini tukienenda pale mbele zao lazima tuwe na shukurani. Na ukiwa na moyo wa shukurani, nakwambia hata Mungu mwenyewe utapelekana na yeye. Bwana asifiwe. Sali wa ile inasema hivi, tafuteni msaada kwa Mwenyezi Mungu. Tafuteni msaada kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Mwendeeni Mwenyezi Mungu daima. Bwana asifiwe. Tutaingia uitole umagaha hegai. Daudi aliambia Bwana, nitaangalisha macho yangu juu mahali msaada wangu utokapo. Bwana asifiwe. Ndienda huko ya utaingia wa kuduma akole ado umaga kwegai. Yesu ananehe. Ona watokile goko, ona tigweto ni haya. Bwana asifiwe. Ni kuamrishwa uliamrishwa. Amen. Ulikuwa na shughuli zingine, Bwana akakwambia toka. Bwana asifiwe. Kwa sababu meza ya leo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yako. Amen. Na Bwana alikuwa amepanga na amekusudia uikie mahala hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe uliamrishwa. Haleluya. Kwa hivyo Bwana anasema nini? Tutafutange msaada kwake. Bwana asifiwe. Kuna kitu moja Bwana alikuwa akinifunza juzi. Amen. Na akanilelea na njia ya ajabu na nikasikia ujumbe wa Bwana vizuri sana. Kile ambacho ninahitaji, nikaambiwa kama unataka hii na hii. Kile ninataka uwe naye ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Maana Roho wa Bwana huwa anabeba packages zote ambazo unataka. Bwana asifiwe. Kama ni uponyaji, uko katika Roho. Amen. Kama ni maombi, maombi italetwa na Roho Mtakatifu. Chochote kile ambacho unataka, Roho Bwana atakusaidia. Bwana apokee sifa. Bwana ainuliwe. Amen. Na ninajua kwamba rekegwele huyo ndo mwagai ekaga. Wakati mwingine unawekwa kwenye kona. Lakini Bwana anajua ni wapi ambapo utatokezea. Na kile ambacho unahitaji kitatoka wapi. Lakini anakausha watu. Amen. Akiwakausha, anawakaushaga kwa sababu gani? Kwa sababu anataka uangalie juu mahali msaada wako utokapo. Ili na wewe unapoomba na unapoangalia juu, kenye unataka mwenye ako nacho anaguzwa, anakuletea. Bwana asifiwe. Huyu Bwana anafanya kazi. Na ndiposa tumekuja mahala hapa. Amen. Na ninashukuru. Amen. Kwa sababu hata kufika mahala hapa imegharimu mkono wa Bwana. Yesu anene. Niki bana faga na ndiracokeria Ngai ngatho. Tondu niki bana faga na bali makaji andeka agukinyania. Bwana asifiwe. Niki bana rekia maka agukinya. Ndio twakinya tondu tuthie thini wa kigo kia Ngai. Yesu anene. Thini wa Psalms 121 ugete mnapokwenda na kurudi nitakuwa pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri hata kama ni safari, jambo lolote lile ambalo unafanya kumtazamia Bwana. Maana yeye ndiye amebeba msaada wako. Ndio digadie muno. Haya, mstari mwingine inasema nini? 5. Kumbukeni matendo ya ajabu aliyotenda. Miujiza yake na hukumu alizotoa. Enyi wazao wa Abrahamu, mtumishi wake, enyi wa wazao wa Yakobo, wateule wake. Bwana asifiwe. Niwe yakuririkanaga haria Ngai akurutete. Tari maundu macio mario ha. Amen. Alipoingia pale, mimi namjua alikuwa kasichana. Lakini hata wakorera. Amen. Lakini neema ambayo Bwana alimpatia
ilimfanya aweze kulea hawa watoto na akawapenda. Bwana asifiwe. Na ile mtihani akaweza kupita. Noe kai ndiye hapo tutabata. Yesu anenehe. Yaenda ikawa alikuwa kwa mtihani. Aanza kulea hawa ambao sio wake, akipita mtihani tumbo yake ifunguli. Na ndiposa unaona hata wale wako na wasichana warembo. Bwana asifiwe. Maana alipita mtihani. Akawalisha, akawashughulikia. Mwathani Ngai anenehe. Hii ni koleka ondo akora waku. Oiguane boligo. Bwana asifiwe. Ninataka nikwambie kwa kila hali na kila jambo mshukuru Bwana. Na mundu wothe ukamutolera ina waku kuna sababu yake. Bwana asifiwe. Nikupe story moja ya mama mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu. Alikuwa ameoleka lakini hakuwa na watoto. Amen. Lakini akaadapt watoto. Alipochukua wale watoto akaanza kuwashughulikia. Ikafika wakati mume wake akafutwa kazi, wakakosa fedha. Bwana asifiwe. Hakuchoka na wao. Amen. Akawalea wawili, akawalea, akawashikilia. Alipowashikilia, Bwana baada ya 9 years. Amen. Bwana akamwambia sasa umepita mtihani, nitakufungua tumbo. Alipofunguliwa akazaa watoto wangapi? 4. Amen. Ndio neka ondokareko kana ukamutolera ino waku ukawa kigeranio. Mwathani Ngai aroguteithia. Na Ngai arototei. Bwana asifiwe. Jera amen. Eketiga unathira ngari. Na jio kwera maundu manene kwire atiri he handu Ngai okaga gwaku we. Agakora riki ndio gonya kigera. Tukirorage ndukagwae mundu wa Ngai mwira ndukagwage. Amen. Bwana asifiwe. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu wetu. Hukumu zake zina nguvu duniani kote. Yeye ulishika agano lake milele. Hutimiza ahadi zake kwa vizazi 1000. Amen. Ninataka nikwambie mpendwa, ulipozaliwa kuna ahadi ya Bwana katika maisha yako. Amen. Kuna ahadi ambayo Bwana aliweka na wewe. Yaenda ikawa hujui, lakini ni vizuri uanze kudai ahadi yako na Bwana katika maisha yako. Ndukagutora mutorera wa wene. Yesu anenehe. Ndukagutora ika mutorera wa neighbor, ika mutorera wa. Amen. Ndio ndio na ukwira ate ndio wega kudayaga mutorera waku thiini wa Ngai. Yesu anenehe. Ukisoma Zakaria 3, Biblia inasema wakati Zakaria alikuwa amevalishwa mavazi machafu. Amen. Na alikuwa mtumishi. Malaika wa Bwana akasimamana na yeye. Amen. Na akaanza kupingana. Bwana asifiwe. Lakini ilifika wakati, maana mavazi yenye alikuwa amevalishwa sio yake, Bwana akanena na akaambia Shetani na ukemewa na Mungu. Bwana asifiwe. Akabadilishwa na mavazi, akafuliwa, akavalishwa mavazi mengine. Ninataka nikwambie siku ya leo, kama kuna vazi ulivalishwa, Bwana ataitoa. Amen. Kama kuna maisha unaishi ambayo sio yako, utaishi maisha yenye Bwana anataka. Amen. Kama kuna mipango imepangwa katika siri, itapanguliwa na Bwana uishi mipango mizuri. Amen. Kwa sababu Bwana amekusudia. Na msaada wetu utatoka kwa Bwana. Na huyu Bwana ni mwaminifu. Amen. Tunashukurani sana hapa kwa sababu wazazi wa hapa walimzaa Jalina wakamlea. Amen. Na Mungu alikuwa na mpango na amekusudia kwamba watashikana wawili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa mahala hapa tumekuja kushukuru. Na before tushukuru kwa watu, tunashukuru kwa nani? Bwana asifiwe. Bwana apokee sifa, apokee shukrani. Kitu ambacho nitakuashia ni kwamba uwe mtu wa shukrani katika kinywa chako. Mwathani Ngai akurathime. Na Ngai agwike wega. Na Ngai akwambararie. Na njoke ndire atumia mutikeirage. Muri andu a bata na muri andu a goro, hurira atumia rohe. Bwana asifiwe. Amen. None ngugo ndumwe. Ona ngoje nda tukawaigiria jeri niki. Ne mutumia na niki thini wa mandiko. Ne gigo. Ndumwira kwena mutwe. Bwana asifiwe. No jeri niki. Toro cio ketere gukoragwo wi ngingo-i kana gukoragwo wi mutwe. Yesu anenehe ndokimurie. Akwira tekele
Na nĩ wona tarĩ ngingo we guokwĩra. O nĩ ngingo. Bwana asifiwe. Na no kwĩ ngingo yoiga nĩ mũtwe. Na no kwĩ mũtwe woiga nĩ ngingo Ngai arogũteithia. Amen. Nĩenda kũina rwĩmbo. Bwana asifiwe. Tukihũrĩra rwĩmbo tondũ ina tunaimba na wewe leo. Bwana asifiwe. Nĩenda tũcokie ngatho tondũ gĩikaro gĩkĩ tũkĩte kuga nĩwe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani anenehe. Tũkĩte kuga nĩwe. Na hĩndĩ ũkanĩta gwaku niĩ no ngoka. Nĩ waigua toka nyenda. Na mũndũ atenda na gũmenya ndarĩ Ngai. Na harĩa hatarĩ wendo hatirĩ kĩrathimo. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wawe. Ngai witũ amũkĩre ũgooci. Nĩenda tũine rwĩmbo rũrũ nĩgetha ũcanjamũke na wĩnogore. Bwana asifiwe. Tondũ tũkĩte kuga nĩ wega, Mwathani witũ amũkĩre ũgooci. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagucokeria ngatho. Tunakuheshimu Bwana kwa matendo yako ya ajabu. Twasema asante, maana msaada wetu unatoka kwako. Imegharimu mkono wako kuonekana huko.
Ndiposa tunakuinua tukijua wewe ni Ebeneza, wewe ni Alfa na Omega, umetenda maajabu. Twasema asante kwa wote ambao wamezaliwa katika hii boma. Tuwakabidhi mbele zako tukinena baraka, ushindi wako uonekane. Ni asante maana mahali hapa tumepata pumziko, na ndiposa tumekuja kuleta ngamia zetu. Wewe ni Mungu, pokea sifa, pokea heshima. Asante kwa kila mmoja ambaye amesikia ujumbe wako. Ninanena baraka juu yake, huu ujumbe ukamfanyie kazi, mlinde muonekanie katika kinywa chake. Bwana, ninaomba mjaze na shukrani, ili milango ikafunguke mbele zake na unganishe na hatima yake, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri, apokee sifa. Thank you very much. Gaya kura ndime muno ndungata ya Ngai karaithi. Ngurigitwo niki mareka. Koguo nyume na kamera. Ndarigo ikaya mataraikara thi. Anyway, Ngai akurathime ni twaigua wega na twaigua kindu kimwe, uhoro wa gucokia ki wa urirwo kana warugirwo tuirio twega ukakiuga thank you dear. Thank you. Athuri tuhamwe. Neno ya athuri tugakorwo tukithikiriria maundu ni mothe tukauga the muciaerio. Hello maundu mo eni ate ndauga atia uguo tugacokagia ngatho. Thank you darling, you're so wonderful, you're so sweet, you are mad, you are hallelujah. Tucokagia ngatho andu aitu nigetha miciike atia irugame. Ndiramenya kiria ki haha oi, ndiramenya kiria ki haha. Ndĩrenda gwĩta ũrĩa warehe indo ici tondũ ndiĩ nĩ ndũ, ndona he nyũngũ, ndiramenya nĩ ndũ, na tondũ wona arĩkia ndihota kuuga ũrĩa njĩtagwo. Nĩ mũkwenda kũmenya ũrĩa njĩtagwo? Ai, he mũndũ ũtaramenya? Njĩtagwo Njoroge mũrũ wa Gĩthogori mena mwĩhaki, na ithe ndiakiuga ũrĩa njĩtagwo, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Nĩ atĩ ũngĩ mũrenda kũigua hau hangĩ harĩkũ? Ndĩ Mũgĩkũyũ, Mũmbũi mbarĩ ya thi nĩ hangĩ. Kaĩ mũtoĩ Ngai? Njũkĩ ũthoni na kanyanya kau nĩ ga TV-inĩ. Anyway, njĩtagwo Kanji. Ũcio nĩwe tiga gũtinda ũkĩũrĩrĩria kau nĩko. Mũthuri ũrĩkũ? Ũcio, na nĩ ndamwenda mũno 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 mũno. Tera ũcio ũngĩ no endwo nĩ Kanji o ũguo tũ. Amwe nĩ gũthekerera marathekerera. You are so wonderful na nĩ ngenete. Peter, harĩ kaũndũ kamwe ingĩenda. Peter, toka haha. Wainainoka? Oka. Mũtungatĩri oka. Nona andũ acio ũngĩreherwo kabica ka 19 icio ũrore ũkompie bado wahana ũguo. Hapana. Hapana. Ginyoni tuende nao twĩ anake tutarĩ twahikania, no ũyũ akĩrĩ mbere hanini, arĩ mbere. Oka kairĩtu gaka rĩrĩa gũkire twakaroraga tũrĩ vijana ũguo tũrĩ ahonoku. Reke confess twakaroraga ũguo. Waida ndũkuga ndũkarora twĩre tondũ tũtirĩ twamenya, nĩ twamenya nĩ wakaroraga. Onawe kairĩtu karĩa ndĩ nako marĩ ndũgũ mũno ge kairĩtu rĩu twarigagwo ciarĩ nĩ njeri, rĩu nĩ rĩkũ?
na rä u to tå kä rä ahonoku Ngai Mwathani. Haleluya, hå rä rai njamba ä no rå hä, tondå nä atoririe mwena å cio na ningä toria mwena å ngä, na kainda inagä toria mwena mwena å ngä. Karaithä nä ngwendaga kuga å guo tondå ndaigua kaå ndå kau ndona ndaririkana å rä a twahanaga. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Lucy Wangari wa Mwangi na Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ Mũrang'a na makĩria kũrehwo nĩ Jerry na Peter nĩgetha ngorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ kao. Ngaigua kũgatha Ngai na kũmwĩra nĩ wega. Nĩ ndĩ mũthuri no ndinoka nake. Mũthuri wakwa korwo nĩ aingĩrĩra harĩa nĩwe mũthaka mũno gũkĩra athuri arĩa angĩ. Nĩ mararirie na Jerry na arahe rũtha tondũ nake uma na kaũndũ kangĩ kauma o handũ tũrakiuga tũgayane. Githĩ tiguo maũndũ maingĩha, na nĩ mũhonoku na nĩ mũthuri wa kanitha, matungataga na mũthuri ũngĩ wĩ harĩa na chairman harĩa matungataga hamwe. Tũkoragwo kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Satellite na nĩ tũgathaga Ngai kuo. Nĩ ndĩrenda kũmwĩta nĩgetha tũtinie, ndĩmete nĩgetha tũtinie keki ĩno, na mbere ya tũtinĩtie keki ĩno rĩ, nĩ ngwamba kũmwĩra atĩrĩrĩ, Peter rĩ, thĩinĩ wa Genesis 24 rĩ, hĩndĩ ya Isaki atuĩkire nĩ akũgĩa na mũtumia rĩ, githĩ ndungata ndĩatũmirwo nĩ Ibrahimu ĩthiĩ ĩkamũcarĩrie mũtumia na ĩkĩona Rebeka, na Rebeka akĩrehwo, na arĩkia kũrehwo rĩ, nake arĩkia kũrehwo nĩ gwatuĩkire, arĩkia kũrehwo nĩ gwatuĩkire nĩ amwamũkĩra na nĩ amwenda na nĩ magwĩka atĩa, nĩ magũtũrania. Na aciari ake Rebeka atanauma kũrĩa rĩ, mũtirĩ nĩ arathimirwo nĩ andũ ao. Rĩu ũguo nĩguo ndungata ĩno ya Ngai ĩretwo Lucy yatuĩkĩte ya kũrathimwo ihinda rĩrĩa rĩa hĩndĩ ĩrĩa. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo Ngai amarathimĩte me hamwe na Peter na magatherema. Githĩ mũtiona ciana iria marehete, ũrĩa ciana cirehwo nĩ andũ nyenje ũguo, andũ aya nĩ mahũrĩrwo rũhĩ. Aya maugire magũtungata ona itarĩ ciao na matungate kĩ, na cirathimo nĩ igĩaga mũciĩ ũcio, mahũrĩre irũhĩ rwega. Rĩu nĩkĩo mokire ũmũthĩ nĩgetha mere maitũ nĩ makenire nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa, na ũndũ mwega githĩ ndũtirihagwo na kĩndũ kĩega. Nĩkĩo matũreheire keki ĩno na ĩkaheo na mũbano wa Ũgĩkũyũ, na nĩ mũrona hau hena nyũngũ. Nyũngũ githĩ ti ĩrugagĩra andũ, no andũ makoragwo makĩrugĩra thĩinĩ wa kĩ, wa nyũmba. Nyũmba nĩyo ĩyo na kĩondo tondũ gĩkuaga irio nyingĩ. Jerry nĩ muona andũ bamĩrĩ yake no nene, nĩkĩo tũthondekete kĩondo kĩa Ũgĩkũyũ kĩnene nĩgetha athiĩ kũrĩa kwenja ndũma, agoka na ndũma akuĩte, agoka na terere, na agoka na kanyũria na mbembe. Mũhũrĩre irũhĩ, gũkũ ndũkaga gĩa kũrĩa, no gĩkaingĩ nako Jerry gũtirĩ hĩndĩ ũkaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu koguo nĩ ngũria warũri moke magĩre Jerry nĩgetha mamũrehe, tondũ nĩ wega kũgemia ũndũ ũyũ. Githĩ ti wĩra ũcio ũngĩ nĩ wega kũgemia ũndũ ũyũ. Ona pastor akĩra nĩ wega gũkenagĩra ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩgetha arathimwo nayo gatuĩka wa kĩ, wa kũrathimwo next. Tondũ Ngai okaga arathimwo ũcio rĩ ũkamenya nĩ ndakuhakuhĩhĩria. Koguo rĩu Jerry tondũ nĩ arathimĩtwo, we are the next. Ĩtiguo? Yeah.
Thank you.
na Peter makoragwo makinyitanira maundu kuma hindi ria mambiriirie miaka iyo ni mwakimenya na ni ndige kuraihu ndi hakuhi gukinyio miaka iyo yao in a month's time. Asia ni district ya Rusi. Asia ni ile tu ya district ya Rusi. Hawa ni wasichana wangu. Sasa tukate Tusena Peter ni magotini ya keki. Kata keki. Kata usiogope. Kata keki ya Rurasia. Keki ya Rurasia. Tunaenjoy sana. Kata Ruse kata. Ilia kata. Tukule. Tunagoja sana. Kata. Hii ni keki sio Niamenyerete kuhe muthuri wake irio githĩ mũtirona nĩ mwega ambe akĩmũrũmie nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra goka kũmũruta ngombo-inĩ akarĩhĩrwo thirĩ ũrĩa ũkwenda auga atĩ ambaga kũrora cumbĩ nauga nĩ amũheaga kanyamũ gothe gũtirĩ kĩndũ etigagĩria kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩothe tũkwĩragwo tũcokagĩrie ngatho nĩ amũheaga naguo wendo tondũ nĩ mutual mũthuri wake nake athiĩ na hau arĩ nyama na athuri arĩa angĩ ndetĩkagĩra kũinũka ũguo ainũkaga na kanyama akahe Lucy wake rĩu nĩ ũrakĩona onake Lucy na nĩ eragwo kaũndũ aya matigia goro ũguo kũrũga no nginya gagakorwo na preparation nĩ ũndũ wa maũndũ macio magagĩthiĩ wega mũhũrĩre Irohĩ aramuhe indo ciothe onake arauga amũhingũrĩire nginya thito akĩhingũrĩra nginya mũhuko ũrĩa wa thĩinĩ koguo ũyũ indo ciothe nĩ ciao gũtirĩ indo cia Lucy na gũtirĩ indo cia Peter no nĩ ciao marĩkĩ na nĩ mũĩ ithabu rĩa Ngai rĩaugire atĩa 1+1 ni 1 hawa ni 1 mahũrĩre Irohĩ best lady ni okuhĩrĩirio nake best lady wao na mũtikorie kĩndũ wakeko ndeto icio nĩ iheanĩtwo wega na owe wiki kaya thurĩire nĩkĩo kũmenyithia aciari akwa andũ aitũ hamwe na arata akwa nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yakwa nĩwe nyama ya nyama ciakwa nĩwe ihĩndĩ rĩakwa nowe wiki Ngai athurĩire ũtuĩke
Crown. Igiria mjomba. Igiria Cecia. Mama Igiria. Arabia kimahega na maretwa nyumba wanaendelea. Hakuna mtoto wake anakosaga ugali kwa hiyo nyumba. Mpigieni makofi. Baba tukienda ile asali. Uzoka tuangalie Mrs. Nesa and Mrs. Igiria. Ndio mage pia liko kwa leo muthi. Na ngai wa mwa marathite. Ndio ba taguteithia. Ndio ba taguteithia na ndio na mego ku na mundu wale yoka kenete. Arora ke tugucokeria ngatho. No ni ndakahibata kajokeria ndio na mego ku mucie ngatho. Tondu wa gwitikira gweterera Jerry na muthuri wake muthenya wa muthi. Tondu iyo ni kaundu kamwe gakorwo kari kega muno. Ngatho iria ingĩenda gũcokia nĩ njokerie inyuĩ inyuothe mumĩte Dagoretti, tondu ti kuga atĩ mũndũ wothe nĩaima na kaũndũ angĩkire, no nĩ mwĩtĩkĩrire inyuĩ gũka kũnyitanĩra na mũirĩtu ũcio acokie makinya kwao. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Wa kerĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno tondu nĩ mwageria itũra rĩrĩ na mwekĩra mũciĩ ũyũ CV nene mũno, tondu ona gũka kwanyu ũguo mweka nĩ mwekĩra ngumo nene mũciĩ ũyũ na watuĩka mũciĩ wa kwĩrirĩrio. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Niĩ no ndĩmwĩrire mwathiĩ mũthiĩ na wega, mwakinya kwanyu mũreme gũkumia ngũkũ cianyu ciarekia igatũrĩkia tuothe gatarĩ gekũra. Wathiĩ barabara ũthiĩte ngari kana ũkinyĩrĩte kana ũkuhĩrĩrie, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona mũkahota gũgĩkorwo ũguo mwokĩte. Tikũmũigana tũkũmũingata tondũ ndikũmwĩra mũrare mũtingĩiganĩra gũkũ. Wona mwathiĩ mũthiĩ mũgeithanie na Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. God bless you so much. Rekei tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunyenyekea mbele zako jioni ya leo Mwenyezi Mungu, tukikushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Mwenyezi Mungu. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi siku ya leo Mwenyezi Mungu. Tulikuomba asubuhi uwe pamoja nasi, na Bwana tukakuomba utujalie barabarani, na pia tukikufikisha Mwenyezi Mungu tukasema tutakushukuru. Bwana umetenda yale, na diposa Bwana tunakushukuru
na pia kuliinua jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo tulikuwa tumetanja, na Bwana umeifikisha, na Bwana umetenda makuu kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tugushokeria ngatho ithe witũ nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩagacĩra nĩ tondũ waku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa, twakwambarania tuga nĩ wega. Twahoya nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩyo ya Igiria, tuga Ngai wakwa ũromĩrathima na ũmeke maũndũ mega. Ona ciari marathime na ũmeke maũndũ mega tondũ we wĩ Ngai. Matheremie, monekanagĩre, makiumagara na magĩcoka ithe witũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ o wothe ũgũkĩte gĩikaro gĩkĩ, ithe witũ aingĩ megũtigĩte mawĩra mao nĩguo moke nĩguo igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩa kũgacĩra. Ithe witũ nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũgũkinyithĩtie magũrũ make gĩikaro gĩkĩ, ũgũtuĩka wa kũmũrathima, ũgũtuĩka wa kũmũtungata na kũmwĩka wega tondũ we wĩ Ngai. Mahinda ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twarĩrĩo na kiugo gĩaku Ngai, twahoya kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na ndungata yaku tuĩka wa kũmĩrathima na kũmĩka wega. Ithe witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kumagara, nĩ tũkwenda kwĩrekereria guoko-inĩ gwaku. Arĩa megũthiĩ kũraya na arĩa megũthiĩ gũkuhĩ Mwathani, twahoya tha cia rũgendo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gũcuo witũ na gũkinya Mwathani twerekereria guoko-inĩ gwaku. Tuonekanĩre njĩra-inĩ na ũguo wothe ngoma angĩenda kũbanga nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twakinya no tũgũcokeria ngatho na tũtĩye rĩĩtwa rĩaku. Na arĩa megũtugwo gĩikaro gĩkĩ na itũũra rĩrĩ, Ngai wakwa twamatiga moko-inĩ maku, ũmatungatage, ũmarathimage na ũmekage wega tondũ we wĩ Ngai. Rĩu twerekeria guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩna hinya na ũhoti wothe, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahona ningĩ twacokia ngatho. And now the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Yes. Na wasalimia wote jioni ya leo. Ilikuwa Saturday mzuri ya 2022. This is new Saturday in my life. Nimefurahia sana kwa sherehe ya Igiria na Njeri. Hao ni kama watoto wangu, ninawapenda. Naombea nyumba yao idumu. Nawataka kuwasihi nyinyi wote muko na party itimizwe na iwe na furaha kama hii ya leo. Na watii, mkitaka kwenda Rorashio, mwende mapema tafadhali. Ndio mtaenda nyumbani bila giza. Na ndio watu watajisherekea vizuri, wapate pre party zote za party na kuwe vizuri sana. Hiyo ile ilipangika, tunashukuru Mungu kwa sababu yote yameenda mazuri. Mimi naitwa Ares Ngendo kutoka Ng'ando. Na nimefurahi sana siku ya leo kwa vile tumefika kwa saa mzuri kwa sherehe, na sherehe imeenda vizuri, watu wamefurahia, tumekula, tumeshiba, na hata wazazi wamefurahi, na hata sisi tumefurahi kwa kupanga masaa na ikapangika, na tukarudi tukamaliza kwa ile masaa inafaa. Hata nyinyi tumewashukuru kwa kutuchukua picha mzuri, mumefanya kazi mzuri na tumefurahi sana. Na siku ingine pia hata nyinyi mkiitwa mnafika mapema kama vile mlifika, na tumefurahia sana. Hata watoto wetu wamebarikiwa, sisi tumebarikiwa, na tumeshukuru Mungu kwa kutupa siku njema, akujenyesha, tumefurahia sana. Tutafikisha hapo. Asanteni. Kwa majina ni Mr. Njoroge Atanas, na siku ya leo day 22 Oktoba nimefurahia sana kuja Murang'a hapa kwa rasho ya my friend Peter Igiria, na nimefurahia sana sababu tumeanza nyumbani satellite vizuri, na tumekuwa na safari njema tukija hadi saa hizi tumetamatisha shughuli hii. Tunaomba Mungu ataturehemesha na tutarejea makwetu vizuri, na imekuwa sawa kabisa. Tumekuwa na shughuli mzuri, familia zote mbili zimepatana vizuri na kila kitu imeenda vizuri, na tumemaliza kila shughuli. Asante sana.
Kwa hivyo ningehisi vijana wenye bado hawajafanya hii mambo washughulikie kabla watoto wawe wakubwa, sababu watoto wakiwa wakubwa kusomesha watoto saa hizi na mambo ya nyumba, mambo ya medical inakuwa challenge. Kwa hivyo ni vizuri kama bado uko na time, fanya mambo kama hizi umalizane mapema. Ndivyo pia wewe pia ukifika wako wakiwa wakubwa usikachukue pia mali yako upeleke kwa kina bibi. Ndio uko umefanya mambo kama hiyo. So asante sana. Asante sana. Naitwa Wangari Mwangi na nimeokoka. Sherehe ilikuwa mzuri sana. Mimi ndio nilikuwa nimetengeneza cake na imebaba sana na nimefurahia kwa sababu ya Peter na Lucy kumaliza hii maneno ya urashio. God bless them. Omaritwa makwa njitagwo Pastor Esther na nindiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa muthenya uyu, ni tondu wa Ngai gwitikira kuririkana Njeri na Igiria, na Ngai agateithia Igiria akaririkana gucokia ngatho kuri arutite mutumia. Undu ucio ni wa gucokerio ngatho muno. Tukoretwo tumenyanite nao gwa kahinda karaya, ona hindi ria matari kindu. Umuthi nindiragoca Ngai akamarathima, magacoka nao magetikira kurathima aciari. Uhoro ucio ni wa kugocerwo Ngai. Tugukite othoni ni wathie wega, nitwakena, aciari ni matwamukira wega, riera riuma riega kuma na process ya Ngai, maundu mothe mauma mega, na undu ucio ni uratuma tuigue gucokeria Ngai ngatho iguru ria maundu mothe. No njugire ngumo na gitio icokerere Ngai, njoke njire Igiria Ngai amurathime, indo ciake ti kura ciora, na ahanda tiri-ini munoru na ni eguthi na mbere akigethaga. Mandiko maugaga kiria mundu ahandaga Igiria nikio mundu agethaga, na tondu nawe wina iritu na ni wetikira kuhanda, ni ndiramenya nake Ngai egukurathima, uguthi ugethete. Uguo Ngai amurathime hamwe na nyumba yanyu na maramiririe mihaka. Amen. Njitagwo Irene Wangui wa Kimani na ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia. Ni ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa ithe wa Nyambura na nyina Nyambura kwa ubali ule Mungu amewatoa na kumakinyia haha. Ni turakena gucerekera mawiko ma Ngai. Ni ndiraririkana kahinda karia gikohiki ria twamurutaga guku kuria Ngai amurutite, koguo ndina ka history kuria Ngai amarutite aria makinyitie. Ni ndirona ni guoko kwa Ngai na ngera Ngai niwe Ebeneza ni tondu wa gwa makinyitie. Koguo ni turera Ngai ni thengio ni tondu wa mawiko make. Ngumorogo ciro macokerera irocokerera Ngai witu na arathime ruciaro rwake. Thengio ni turera Ngai ni thengio. Muthuri wakwa ni mwega na ni atumite Ngai twi hamwe nake muno, ndanahota guka ni tondu wa thabari akoragwo nja. Koguo nake hamwe na ithuĩ, koguo turacokeria Ngai ngatho. Thank you, God bless you. Nianze unifanyie hivi 3 2 1. My name is Sylvia Igiria. I'm the daughter to Mr. and Mrs. Igiria. And the occasion was beautiful. It was amazing. I had an amazing time. Everybody enjoyed. I loved the food. I enjoyed the food, the cake. Everything was beautiful. And I appreciate my parents for doing this because of coming and honoring my mom's mom. You get? My mom's mom. So it was beautiful. Thank you guys for those who came. We appreciate all of you and everybody who took their time and joined us, everybody who contributed. We don't take it for granted. It was a beautiful thing. And yes, that's all for now. Thank you. Gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi. Mr. and Mrs. Igiria gutu invite na gutu host na gutuhe igongona inene na matuhonia muno. Ngoda gucokeria arata othe ngatho kuma kiambiriria mibango yothe uria Ngai arokite hamwe na ithui. Riu na family ino ni very wonderful, kuma muthuri na mutumia wake na ciana ona andu aria twakora guku ni matukenia muno. We are grateful to God eternally. Tondu gutomo haka undu toyo ubangwo no coke utuike wa kufaulu. So we want to thank God. Na riu ningi ona kurikirira twaheo weather njega, twaheo gikeno, tumia maina, ngemicio igwo, and the cake was wonderful. The cake was just wow. We thank God for everything. Thank you. Jeta ukiario wa Mucugia na ninyendete mwathani ndu wa kuhonokia. Thank you. Kwa majina zangu ni Peter Igiria
Nyambura na nimeokoka. Napendezwa na Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu tangu asubuhi tulipoanza mambo shughuli hii ya dawari kutoka upande wa satellite na kufika hapa upande wa Murang'a Kandara. Tumemwona akiwa upande wetu katika mambo yote ambayo ilikuwa tumekuja tuyatimilize. Yote Mungu amekuwa upande wetu. Ya pili, na mshukuru Mungu na pia kushukuru wageni wote ambao tumekuwa pamoja nao katika hali ya uimbaji, chakula kikawa kizuri, wazazi tukawakuta wakiwa salama na pia jamii yote ikawa iko sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Amen. Mimi kwangu ni kushukuru Mungu ni tondu wa maundu manene maria atuonia muthenya wa umuthi ni maciraniro cia Ngai ore aigite ni na mina umuthi kiugo kiu giake ni kiahinga. Koguo ndi mundu wina ngatho nyingi muno ni tondu uria Mwathani atikira gukenia ngoro yakwa na guthekia tondu ni Ngai muthekania. Koguo ni gucokia ngatho na njuga Ngai aturi ambararite na aturi agocagwo na igongona ririuma riega na andu metikira guka ndaiga Ngai arathime andu aria othe magukite na meke wega na ndi mundu mukenu na mundu mukenu na mundu mukenu. Thank you very much. Thank you much. Ona inyuĩ andũ a kamera ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mwaruta wĩra mwega Ngai amwĩke wega na mwonekere na mũgũtũra na nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Tuko pamoja.